Rasmi na barabara ya ki na kemekwandĩkwo wĩra kũgerera gũthondeka kwa bara ĩno. DC ama DCC wetu Bwana Mureithi. Ta rĩu ũngĩrora bara ĩno ona ndĩninĩte mĩeri 6 kuma thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ yathiĩ na ihũire marima, nĩ kuga makĩirwo bara na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na mbeca cia mũingĩ igĩkorwo ikĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Rĩu tũkauga nĩ kahinda gaitũ kũroraga contractors arĩa maheo wĩra na tũgakĩũria thirikari tũtige kuoyaga mbeca ciothe tũkanengera county government, nĩ tondũ county nĩ ĩraremwo kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, makaremwo nĩ oversight mawĩra mao. Korwo na mahota onokorwo ti rami megũtwĩkĩrĩra, tondũ ta rĩu ĩrĩa yekĩrĩtwo yarĩ na thĩna mũingĩ mũno, ona ndĩaninire mwaka, ona ĩngĩkĩrwo maramu kuma wĩteithie kinya nginya mũthara kana ndaruo harĩa ĩgũkinya, no tũigue tũkenete mũno. Mathĩna macio nĩ megũkorwo me ma kũnyihanyiha, nduthi citũ itige gũthũkangia, ona nginya ngari citũ itige gũthũkanga. Ta rĩu gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno mena ngari mena nduthi, no nĩ maremagwo gũthiĩ nacio nĩ barabara gũthũkanga. No tũngĩthondekerwo barabara ĩno no ituĩke ya gũtũteithia, nduthi citũ ituĩke cia kũrũgama, ona ithuĩ tũkĩgerie kũinũkagia kanyamũ, tondũ rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgakora ona rĩngĩ ndũinũkĩtie kĩndũ, nduthi ĩthiretia 500 kana 700 ndũrĩ. Ũngĩthiĩ gũkũ kwĩ mabundi megũkũrutĩra mabuku ma andũ a nduthi ũrĩa makombete, tondũ rĩngĩ mũndũ arathiĩ etio kĩndũ kĩa 1000 ndarĩ nakĩo, no mũndũ ũrĩa tondũ nĩ arakũbatara rũciũ akũnengera akwĩra ũrĩhage o kahora. Koguo barabara ĩno yaturwo ithuĩ nĩ tũgũkena na ĩgũtũteithia. Ithuĩ ta aikari a itũra rĩrĩ rĩa wĩteithie nĩ tũkũmũnyita mbaru na tũtindĩkĩrĩrie biũ, na tuona barabara ĩno ĩgĩakwo contractor tuone nĩ aratukania tĩri, tukaruta alarm na tukarũgamia tukamwĩra ũguo tiguo twahĩtũkire.